Kũringana na komishona wa kaunti ya Lamu Joseph Kanyiri, boti ĩyo ĩkumaga gĩcũa-inĩ kĩa Lamu gũthiĩ gĩcũa-inĩ kĩa Ndau kaunti-inĩ o ĩyo ya Lamu rĩrĩa ĩng'aũkire na yarikĩra iria-inĩ kĩndũ thaa 5 cia rũcinĩ. Kũrerĩkana boti ĩyo ĩgũmĩirwo nĩ makũmbĩ manene ma iria rĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũtino ũcio. Tũkĩrĩkia gũthondeka riboti ĩno, andũ 15 nĩo megwĩkĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kumana na mũtino ũcio. Andũ 20 nao nĩo mekũhonoketio kumana na mũtino ũcio thutha wa kũrutwo iria-inĩ rĩu. No ona kũrĩ ũguo mĩhang'o ya ũhonokia no ĩgũthiaga na mbere nĩguo kũmenye kwĩna andũ kana mĩĩrĩ makĩria ĩkuoneka kumana na mũtino ũcio. Ũũ nĩ tondũ gũtirĩ kũramenyeka wega nĩ andũ aigana mauma boti-inĩ ĩyo mũtino ũcio ũkĩhanĩka. President Uhuru Kenyatta na gavana wa Lamu Issa Timami nĩ amwe a atongoria a gũkũ bũrũri-inĩ arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio. Maina wa Wairegi, Inooro TV.